John Mwaura agĩthiĩ Rũraya atigire ndĩna mũgũnda ndĩgũrĩire mĩgũnda ngagũra nginya nyũmba ndarutaga wĩra na Barclays Bank nĩndethũkũmagĩra nĩndeyethagĩra indo ciakwa gĩtũma nginya ngatiga wĩra ndĩmũrũmĩrĩre ndiathire rĩu mwambanirie tene na John Mwaura ti hĩndĩ mũrambanĩrĩirie mwendirie mũgũnda wakwa Rũraya ĩka ng'ima Kimbo gacunjĩ karĩa gatigarire na rĩtwa rĩakwa ngĩona onako nĩarakinyĩra nĩarenda kwendia ngĩkendia kuma hau mũtũire mũcaragia mũtũrĩre wakwa mũkandũmĩra nginya mĩkora nyũmba ti rĩmwe ti merĩ ona rĩmwe magereire maturubarĩ-inĩ nĩgetha mangore Ngai akĩhonokia nĩ nginya rĩ ciana mũndunyĩte nyũmba ĩguango ona ndĩninĩte mĩaka 2 kuma mwegaĩra Kai mwendaga atĩa na mũtũrĩre wakwa mwendaga ngerere ruo nginya rĩ nyuaga ndawa cia mathare ati kũgũrũka nĩ ruo rũkĩrĩte ruo ciana mũtumia eciarĩire no ũĩ ruo rwao tiga ruo rwa mwana tiga mũtumia Jane Muthoni wĩna ciana ũciarĩte ciana ciakwa mũciũragia kĩ mũgiragia ciarie na niĩ nĩkĩ Kai mwendaga atĩa na mũtũrĩre wakwa nginya gwa gũikara nĩ kũheo hetwo na ndingĩhota gũikara handũ ndĩikarĩtie ndĩnyika tondũ nginya kũrĩa njikaraga nĩ maigana Jane Muthoni wanonwo gĩthiũrũrũka ũkĩonererio harĩa ngoragwo mũkoragwo mũkĩnjaria nĩkĩ mwendaga kana mũkenaga rĩrĩa mũkaigua ndirĩ ho kĩu nĩkĩo gĩkeno kĩanyu nĩgetha mũhote gũikara ũrĩa mwendaga mũngereirie ruo rũkĩrĩte ruo thiĩte nginya njera nĩ ũndũ wa indo ciakwa rĩu ciana ciakwa ona mũtirenda njarie nacio